Icera-inĩ rĩake cukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Narok, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Juan augĩte gĩcunjĩ kĩa 72 kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE kaunti-inĩ ya Narok nĩ kĩingĩrĩte Form 1 na koguo kambĩini ya gwethana na arĩa matathiĩte cukuru no nginyagia ĩthiĩ na mbere. Now we still have 680 candidates who finished primary last year who have not reported to secondary school. That translates into 28%. Incidentally, Narok is the third lowest from the bottom after Kwale and Kilifi in terms of Form 1 transition. Juan gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie macibũ na athuri a itũũra makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria itanya rĩa gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe mekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra Form 1. You know your village mates, sindio? You know them, you know the children. Please, you must make sure that as the children, as we reopen, as we open on Monday from half term, the children report to school. And any parent who is not taking his or her child to school, action must be taken on that parent. Na kuona ministry ya gĩthomo nĩ ĩratabania mĩhang'o ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako cukuru-inĩ ũndũ ũmwe na kũrora cukuru iria itarĩ nyandĩkithie, ateti na mũingĩ nĩ ũrutĩirwo mũkana wa kũingĩrĩra wĩra wa maabitha a thirikari rĩrĩa mararuta wĩra ũyũ. You are all part of government. We have laws and regulations. We don't operate with the laws of the jungle, where you come and insert people to throw away government officers. All government officials in this county must perform their mandate without fear. And any person who attempts to intimidate, to humiliate government officers from performing their functions will be dealt with firmly. And no one is above the law. Ukifika hapa kazi yako tu ni kuangalia kuna darasa, kuna choo, kuna shamba. Ukimalizana unaingia gari, unaenda unapeana ripoti Nairobi. Mĩario ĩno yũkĩte kũrũmĩrĩra gĩko gĩa kũhamũrithio kwa maabitha a ũgitĩri na gĩthomo kuma kaunti ya Narok arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa macukuru. Mĩhang'o ĩno ya gũthũrima macukuru marĩa matarĩ mandĩkithie ũndũ ũmwe na ũkinyanĩru wa mĩako kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mimi na wewe tunaongea na mkubwa ya mashule. Wewe ingia gari upotee hapa. Kwende kabisa.